Rĩa gatandatũ rĩa mambura ma ũndũire thĩinĩ wa yunivasĩtĩ ya Embu nĩ rĩhumbĩtwo riri na ũgemu wa marangi matiganĩte marĩa makũgucagĩrĩria ageni. The theme of this year's event is Nurturing Talent for Cultural Integration. Culture, ladies and gentlemen, is the total way of life of a people in any society. Wonania wa ikundi itiganĩte iria ikũiga ngaraga iharo-inĩ makĩrũgamĩrĩra mĩhĩrĩga yothe ya Kenya uma kĩonereria kĩiganu kĩa ũgarũrũku wa ũndũire wa andũ a Kenya. Arutwo kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa rũgongo nĩ makorirwo makĩthuthĩra andũ ngoro na rwĩmbo rwa ũhiki rwa ũndũire. Arutwo ikundi iria ingĩ ikorirwo ikĩina nĩ Kalenjin na gĩkundi kĩa Jaluo arĩa mainire marebeta ma kũgathĩrĩria njamba ya tene Lwanda Magere. Kũringana na mũtongoria wa yunivasĩtĩ ĩno ya Embu, Profesa Kiplagat Koptu, nĩaugĩte mambura maya ma gũkũngũĩra ũndũire nĩ magũteithĩrĩria kũrehe thayũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Provides an opportunity for us to recognize and develop these talents. Potera Mũthingi TV, njĩtagwo Wambui wa Mũgũ. Riboti ĩyo kuma